Ndaigua o gũtuĩka nganda na ndirĩ ũndũ ũngĩ ndeciria gĩtonio na irio mũthenya ũcio na mũtumia ũcio ahe anjĩrire gũtirũrirwo twanagwo ngĩmwĩra niĩ irio ndingĩhota kũrĩa tondũ thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa nĩ ndaiguire watwĩkĩra na ngĩona gwakwa ndigũkirĩrĩria. Nĩ aikari a itũra rĩa Gĩthainĩ mwena wa Kariũa magĩtarĩria kĩmako kĩao thutha wa mwatũka gũcũngĩrĩria hathara nene, kuona imwe cia nyũmba nĩ ciambĩtie kũgĩa na mĩatũka na ingĩ irĩ kĩgera-inĩ gĩa kũmomoka, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ arĩa maikaraga kuo. Nyũmba ĩno nĩ ndanyitire riboti atĩ nyũmba ĩno nĩ yambĩrĩria gwatũka, na ndanyita riboti tondũ kuma haha gũthiĩ gwakwa no mũgũnda ũmwe kũhĩtũka, na ndanyita riboti nĩ ndokire ndĩatũkĩte ũũ. Mũtumia ũcio aiguire nyũmba yageka ũtukũ, yageka akĩgĩa na guoya akiuma. Mũthenya ũyũ ũngĩ agĩthamia indo ciake agĩtwara nyũmba ĩno ĩ haha. Niĩ kaũndũ kĩrĩa ndĩraiguire kũ nyũmba ĩno yakwa yagambire hĩndĩ ya ngwa, ndĩrarĩ njatũ hanini, na rĩu headman agĩcoka agĩũka akĩnjĩra we nyina wa Maina ndwagĩrĩirwo nĩ gũikara gũkũ, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũhoya toro, o kũrĩa ũngĩka atĩa ũngĩona toro. To nyũmba tu, ĩndĩ ona gĩcunjĩ kĩmwe kĩa bara ya nyoka ĩrĩa yumĩte Gĩthainĩ yerekeire mwena wa Mũtherũ ĩrĩ kĩgera-inĩ gĩa kũhoboka. Bara ĩno nĩyo tũgeraga tũgĩthiĩ Mũthithi, tũgĩthiĩ Mũtherũ na kũrĩa kũngĩ. Rĩu haha bara ĩna guoya nĩ ũndũ wa andũ tondũ bara yathiĩ ĩgĩtũkaga. Njuge gũkũ rĩ, mwatũka ũyũ umĩte rĩ njĩra ĩ rũgongo na mũciĩ ũyũ ũrathiĩ ũguo ũgaikũrũka ũgacoka ũgaikũrũkĩra mĩciĩ ĩno ĩ haha ũguo ũgatũka, he nyũmba njatũku ĩ haha ũguo ũgatũka kinya rumu ya thĩiniĩ, rĩu ũgaikũrũka ũgoka ũkamomora mĩtĩ ĩno. Kwĩragwo ke guoya kainũkĩire nyina karĩ kagima na kwĩgita atĩ guoya, rĩu arĩa nyũmba ciao ihutĩtio nĩ mwatũka ũyũ matuĩkĩte ahoi a iraro. Rĩu niĩ mũciĩ ũyũ ndiraraga, thiaga ngarakwa mũtumia akahe toro na akahe irio na akahe kĩndũ gĩa kũnyua. Thaa 11 yahũra rĩ ngũkũ yagamba rĩ, niĩ mũtumia ũcio ngamwĩra rĩu reke njoke na mũciĩ ngarore kana Ngai no andũgamĩrĩre indo ciakwa. Ngakĩra Mwathani nĩ wega tondũ nĩarũgamĩrĩire indo ciakwa, tondũ niĩ ndingĩhota gũcirũgamĩrĩra, no ithe witũ ũngĩhota kũrũgamĩrĩra. Rĩu mũtumia ũcio nĩ akĩnjohora agakĩnjĩra ũthiĩ na thayũ, hwaĩ-inĩ thaa cia toro ciakinya ũke ngwĩke atĩa, ngũhe toro na irio no ndĩrĩkũheaga. Na kuona mbura no ĩrathiĩ na mbere gũthandana gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũraikara na hahũ kuona tĩri wa mwena ũyũ ũroneka ũrĩ mũhũthũ, gũkũ magĩtigĩra kũhobanĩrio nĩ ituĩka. Mbura ĩkiura nĩ tũrakorwo twĩna guoya tondũ mũciĩ ũyũ ndwakoretwo wĩna maũndũ macio. Ta rĩu ona niĩ mũciĩ gwitũ kũrĩa ndĩgĩkoretwo njikarĩte, na niĩ ngaigua guoya tondũ kĩũndũ kĩu no ndĩgĩũke ndĩgĩkore kĩroko. Rĩu nginya haha tũrũgamĩte mũndũ ararũgama ena nĩthi na akĩigua guoya, ona ta haha rĩu ndakinya no ndĩrakinya ngĩtigagĩra thĩinĩ ũngĩingĩra kuo kũringana na nyũmba ĩhana, ona kuo kwĩna guoya. Njuga nĩ tũraikara na hahũ tondũ ona rĩrĩa me haha rĩ na ithuĩ no tũraikara twĩna guoya tondũ tũtingĩmenya ũrĩa mbura ĩngiura kũngĩtuĩka. Na kuona bamĩrĩ 10 nĩ cihutĩtio nĩ mwatũka ũyũ, MCA wa Gaicajĩrwo Moses Mũrĩgĩ nĩ ahoete thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti gwĩka mĩtũkĩ nĩguo gũteithia andũ aya, kuona thirikari cierĩ nĩ ikoragwo cigĩte kĩgĩna keheri-inĩ gĩa gũthaitĩra mogwati. No ũrĩa ingĩenda kwĩhoya nĩ atĩ thirikari ĩrute kĩgĩna na tũke gũkũ twĩna nginya county commissioner ona governor tondũ nĩ njũĩ ndangĩaga mbeca cia disaster tũke tũteithĩrĩrie andũ aya tondũ nĩ mathĩna wĩho. Ona mũndũ wothe ũragera haha aramba kwamba kũrũgama tondũ ona ũrũgamĩte haha barabara-inĩ onawe nĩ ũretigĩra. Koguo nĩ ũrĩa ingĩhoya thirikari thĩna ũyũ ũtanathiĩ mũno makĩria kana twĩtagĩrwo atĩ nĩ gũthũkire andũ nĩ makuire, twĩoe na ihenya makĩria ũrĩa kwahoteka tũke tũteithie andũ aya na nĩgetha mone gwa gũikara. Na kuona kaunti ya Mũrang'a nĩ hutagio mũno nĩ matuĩka, andũ aingĩ arĩa mahutagio nĩ matuĩka maya meragĩrwo ũteithio rĩera nĩ thirikari, gũkũ MC ũyũ akiuga harĩ bata thirikari kũrũmbũyagia andũ ayo na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Ũrĩa ingĩenda kwĩhoya nĩ atĩ ũndũ ta ũyũ hĩndĩ ĩrĩa wahanĩka reke tũkoyaga ikinya ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na nĩgetha tũkahota gũthara mĩoyo ona nginya mĩfugo ĩrĩa andũ aitũ marĩ nayo, tondũ ũkoraga nginya andũ nĩ metereire mũno, ũgakoraga andũ maraikara kahinda karaihu kana ũgakoraga nginya ona mũtino nĩ wekĩka mũno makĩria na nginyagia gũtirĩ ũndũ ũrekwo. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Gĩthainĩ Kariũa Kadra kaunti-inĩ ya Mũrang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.